Kamiti ya mwanya nĩ yũmbĩtwo nĩguo gũtabarĩra mĩbango ĩrĩa kũhũthĩka gũtigĩrĩra riri wa Mucii wa Nairobi nĩ wacokio. Hĩndĩ ya mucemanio na mũtongoria wa bũrũri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngavana wa Nairobi Mike Sonko, mũnini wake Gatagati, oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ nĩ marĩrĩirie mĩtaratara ĩrĩa kũgathĩkwo gũtigĩrĩra itanya rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩra. Mamwe ma marĩa megũkorwo makĩrongorerio nĩ sekta ya waki wa nyũmba na ũikaro, maũndũ megiĩ ũkui, thitima na maĩ, marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na mangĩ maingĩ. Mucemanio ũyũ ũtabanĩtio o rĩrĩ ngavana wa Nairobi Mike Sonko arutĩte mũbango wa gũthamĩria onjoria a mĩarĩro nja ya barabara cia Nairobi kũrũmĩrĩra mateta kuma kũrĩ mũingĩ. Hamwe na arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich, minista wa ũkui James Macharia, minista wa maĩ Eugene Wamalwa, oro ũndũ ũmwe na angĩ aingĩ. Thutha wa gĩikaro gatagati ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi, aikari na arĩa monjorithagĩria gũkũ Mucii wa Nairobi marĩ na matanya atĩ mĩtaratara mĩrũmu nĩ gũkorwo ĩkĩgathĩkwo gũtigĩrĩra riri wa taũni ĩno nĩ wacokereria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Mucii wa Nairobi, njĩtagwo Ngena wa Wandurwa.